Our moderator, Reverend Susan Mugendi, na kiama gia kanitha uyu wa Githima PCA, our MP Mheshimiwa Njoroge Wainaina, Mheshimiwa Kawajiko, na andu othe akieni ni ndona othe mari guku na Kristiano wa kanitha wa Githima. Ngai ni mwega na hindi ciothe, na no ngwenda gutambũrwo na Joni na andu aria othe marethaite ni tondu raithu twambirie hau, na koguo ni wega gutiria mundu wina kiroto na wina maoni. Guku tutikoria maundu maingi ni tondu twacirite na Mheshimiwa o kahinda na kanjira no wende tuke tondu kwina maundu ma mathako guku makieni yothe haria na Rumoro, na hwai tugibanga guka akinjira no wega tuke gatene tugiuke gwake na o hau gatagati-ini yo tukiaria turona ni wega mbere ya guthima wira-ini maitu tuke wira uria wi bata muno wa kwamba guka ni ndamenya biu niki hari urahurite thimu itano uyu tondu we gwiciria rimwe mundu niekaga uria areciria wega no Ngai mibanga nikiugo gikindirite wega ni tondu na ithuĩ nĩ twendaga kaingĩ gũikara tukiaragirio tondu tũrĩ ciana cia Ngai. Hau hangĩ naho nĩ kuga maũndũ marĩa matũrehe ũmũthĩ ma sports no kaingĩ ona mũndũ kĩheo gĩake no kimũtware kũraihu gũkĩra arĩa me mawabici-inĩ, na koguo nĩkĩo tũkire kũnyitirĩra ũhoro ũcio wa iheo wa mĩbira yaraca nĩ tondũ nĩ mwĩrĩ twagĩire mũtino na mutino ucio gituhutia twi bururi mugima na atongoria itu kuma he president, deputy president othe ni makoretwo manyitiriire na kuheana ndomereri na kuheana iheo ciao kunyitirira family icio, na muthenya wa Wednesday ni njui nirio gugukorwo na korwo tukinyitirira family icio na mahoya ona tukibangaga njira ya kumagaria ciana icio, na koguo turi atongoria othe Kenya ng'ima na aria matari guku no ngwenda ni sana na mukorwo mwicua ngoro-ini cianyu o kuria turi ni turamuririkana na nginya aciari acio na ni muno amaihurirerie thayu wa ngoro mahinda-ini macio makiri maritu muno. Maundu maria kwenda kuhutia na njira nguhi no maundu matatu pekee. Wa mbere, karehe maendeleo matura-ini o toria kuretwo akiruta, na nĩ kwenda njuge ngĩruta ndũmĩrĩri yakwa ta mũtongoria. Kenya nĩ tũheanĩte itĩo executive na CDF thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya.
nikumoria na gitio ona tugituaga cira magoti-ini nimwe ni wega mundu agoka agatukana na andu akathikiriria uria kigina ta kiu giteithagia andu a bururi wa Kenya na ni ndaguo guo ni tondu ta kiharo na nikio turaragia na mheshimiwa wa Inaina tamu yakwa ya mbere guku primary citu ciothe kiharo na kiharo ni nene ta Kieni ni tondu turi thukuru cia muthingi 112 cia primary peke yake ciothe tuthondeke turaciraga maundu macio na mheshimiwa wa Cieni niguo nake a implement maundu ta macio day school citu ciothe 61 kiharo ciana iria ogirie mwetu mwana we day school na akaria thukuru Monday to Saturday ndirauga guo kugathiriria wira wa kiharo ndirauga guo kuonania ati kigina kia NG kiuti kia mubunge kigina kiu ni kia andu a Kenya kana nyomo kiona atia undu wa keri nie ndetia mani wa budget na koguo ni gukionania ona bara cia Kieni kirio nyingi na koguo ni njui Kieni kwina bara muno nyingi muno ngwamu na ithiko tutatuite na ni gukena ni tondu riu to mathina turaririria ni tondu ica ikuhi ni turahotire kururumukia bara 15 irakwamite Kenya ngima na bara ici 15 turio hau tukigaya turameki sure bara cici 15 mugwanja ni cia andu mangigwa rugeno ndiraigua na manyiti uria ndirauga turoka turekira bara cia mau mbeca imwe ni contractors ni macokete na aria matacokete ni magucoka na bara icio imwe mugwanja turekirire ona Nyeri county ine imwe kwina bara imwe Embu kwina bara kuria Kiambu kwina bara kuria Nyandarua cinyaganitie uguo na njira iyo na tugaciethera mbeca undu cigwakwo na irike contractor atakuma site na turacoka turahe mau roads mbeca nacio ciakwo contractor atakuma site no rimwe mundu ni akiuragia atiriri hau agitariria kotana gwita ya haitu nie tugaga atiriri ciganagira macako ni gwika atia leo icio ciratatuirwo ni cieheria jamu tugathie tuthiete uguo ni tondu bururi wina thina toguo wina thina ni wega na ithu tunyitane moko haria mundu ahetwo kawira gako kanini ka budget ikanyitirira aciake makanyitirira kuma MCA guthie na iguru ni tondu o ikinya gwa ikinya uria twiragwo ni mutongoria umwe ati no uhorie mwaki wa githaka o koya tumae tunini ugithiaga guitiriria riu kaba gwika uguo o tukoya tumae haria hena kamwaki tugathie tugekira tumae tu haria hena thina wa economy tuka make sure maundu maria tureka ni magutura economy na mbere amacio mabara na maria mangi ni njui kwina maundu maingi muno megie bei ya macani thiini wa bururi no ni kwenda njuge maundu macio mothe megie urimi hena cash crop ya macani hena cash crop ya kahua in Kenya uhoro wigie macani ni ukoragwo wibangite na njira njegega gukira mimera iria ingi na nikio monaga thirikari kaingi ni ikoragwo o igiteithiriria uria thuguri ya macani ibangite igateithiririo o uguo ikaire no boka mwena wa kahua ni turabatara turia tongoria tuongongerere mayu ma uria tungiagagiria kahua na niguo turekire budget-ini turaheana mbeca ciegie mathire maria arimi a kahua moete tene maraheo turamahe ciringi bilioni 2 cia kwanjia kuriha mathire macio mothe ni bilioni 4.6 iria ire iguru ni tukuongerera niguo irikiririe mathire macio mbeca cia telefone haria arimi makombaga mbeca turongerera mbeca niguo mirigo yao ndigakiongerereke muno
ona gikoro no kuro iria no gutikire andu marakire makahwa ndramari atondo maundu macio ni matukonie na wa muico maundu megi akuru lemwe tukibanga budget lemwe ninjiraga mweshimwa wa Inaina weja mundu onaga kaundu tongihuthia aciari aitu ria mena miaka 70 guthie na iguru aria mandikitwo last year ne moi aikia ne maranyita kanyamu na reke inde mwire taru kigina kiria tuheaga aciari aitu akuru kigina kiu kiria tumuciari anyitaga 2,000 ukiaria 2,000 ndoneka cie kindu kinini muno mathabu ine ma mbeca cia bururi mwaka uyu wa thirikari ni ciringi bilioni 30 koguo rimwe ni wega tukirora thirikari maundu maria reka ni wega tugataragiria ati no twage no gukorwo kwina bara kwa muhando no mbeca cia thirikari no iragithie maundu ma guteithiriria warore maundu megie githomo thirikari irahuthira bilioni 650 kunyitirira githomo 650 billion shillings kunyitirira githomo niki tugithoma ithui na ni murakira ndikire mukuru ikahinda gatathiete muno tutirakirihaga nginya primary mbeca leo thirikari o mwana we primary yarihagirwo mbeca ni thirikari o mwana we secondary nginya iria igukuhiriria ya day thirikari itumaga ciringi 17 to 22,000 o mwaka kuringana na woneki wa mbeca koguo thirikari ni thiete yoete maundu maingi muno ma utungata na gwiciria o uria turathi tuete maundu ta macio mena bata rimwe tugakiona kagina ta ka maendeleo ma bara na maria magagikundera na muno makiria ni ndwa mathire maria turakiriha no ni kuonania ati turambiriria wira ucio wa gukwambura bara rari ya point kimwe kinene tondu tigikiona mathaa ma guthathaura na ni njui hari macio tureka na macio ndagwa makuru ma githomo ma bara ta icio nini twathie twehaniriirie jamu ona bara iria cie kuku Kieni Ngwamu na kuria kungi Kenya ni njui bara icio ni gukwamuka matura maitu maikare wega wa muico pio nyine ndathikiriria mutungatiri haha kirunjia wega pio na nino nyende kuria na gitio muno ona turia tongoria na kaingi muonaga tukiaria no rume nie ni njui mutongoria mwega ni uria ngoro yake urahoya kirira kuma he Ngai ugaikaraga ukihoyaga ati maundu maria mothi ureka Ngai agutongoria na nikwenda kumuria na gitio a Kristiano aguku githima guku Kieni na aria angi magikorwo ona magituthikiriria kundu gutiganite bururi wa Kenya ene bururi ni ithuothe turi andu a Kenya bururi wa Kenya wagira ndwagagirira mutongoria wagagirira andu othe a Kenya riria bururi economy yathie mbere riria president Mwai Kibaki ari president wa bururi wa Kenya economy yathie mbere kabiashara ka mundu wa guku aragia rugeno kabiashara ke mundu we Nyanza kabiashara ke mundu we kuria Mombasa biashara icio kiagira mundu wothe akaigwa bururi wina korugari ni kuonania riria bururi wagira wagairira ithuothe na tondu ndi kanitha-ini kwenda kumuria atiriri muri aciari akwa na my brothers and sisters uri uhoyagira mwana waku one wira uri uhoyagira mwana waku ari thukuru gwenda ndimurie ithuothe turi andu a Kenya o mundu agie na murigo wa kuhoera bururi wa Kenya tondu kugura hoera mwana waku atheremerwo ni bururi-ini bururi tukiendera bururi uru muno waharaganira ithuothe wagirira ithuothe koguo ni uri gukimuria muhoera bururi kuhoera atongoria ri ithe to kuhoera bururi Ngai agatutongoria tugatua matua mega niguo bururi wagirire na kwa hivyo ya mwisho mimi nilikuwa nasema kwa niaba ya wengi mimi kama mbunge nauliza mahakama yetu waangalia hii maneno ya kusema CDF itafutiliwa mbali. Na mimi nasema hivyo kwa sababu nimeona kazi ya CDF. Kama mbunge wa Kiharu, shule zetu zote za msingi zinakaa academy. Zote ziko na tiles huku chini. Wanafunzi wa Kiharu wa day schools wanalipa 1,000 peke yake kwa sababu ya CDF na mambo mengine ambayo tunawekelea kwa hiyo mpango
lakini CDF ikiwa msingi ya hiyo mpango. Tukisema CDF ikwishe, ni hawa wazazi wa Kenya tunabebesha mzigo ya school fees na maendeleo. Jambo la pili, mimi nauliza Wakenya wote kwenye tuko, nchi ya Kenya ikienda mbele, sisi wote tunanufaika. Na kwa hivyo mimi nauliza Wakenya wote tubebe mzigo. Vile mzazi anaopea kijana yake apate kazi, msichana yake akiwa shule, tunawaombea wapate kazi katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo sisi wote tukiopea watoto wetu, tukue tunakumbuka nchi ya Kenya. Tunaombea viongozi wetu, tunaombea nchi yetu, kwa sababu nchi yetu ya Kenya ikienda mbele, sisi wote tunanufaika. Tusikae tu kando kuangalia maneno ya siasa pekee. Ile jukumu tunaweza fanya hata kama ni maombi. Tuombee nchi yetu, kwa sababu Mungu akituongoza mambo yote itakuwa laini. Na masio maiki, ya kigane reki omono.